Koromerera riboti cia magigi na kumakania iria ikoretwo ikiumiria rubonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Kiambu. Gicunjĩ kia ambunge kaunti-ini ino nikiumiritie na gukomithia wathani wa kaunti ino rungu rwa gavana Kimani Wamatangi, makiuria thirikari nene kuyukia utungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Kiambu amu niremetwo ni gwika ũguo. Kahinda karaihu nitukoretwo tukirite tutikerwo ni siasa ka ni mauluta macio no muthi tugani tukumira ni undu wa ikuo nyingi iria ironeka thiini wa mathibitari maitu ma Kiambu. Hospitali za Kiambu County zimeisha na zimekufa. Akiwa ziko ICU ni gonjwa kabisa. Ukiona hata mkitembea siku ya leo kule Kiambu County, mtaona ya kwamba hakuna madawa, kujaoshwa, hakuna patients, kwa sababu patients wa Kiambu wamejua ya kwamba hakuna madaktari. It has taken 127 days tangu madaktari waende on strike. Mayoreto ni marakara abunge ya mugite riu matigukira ringi amu kwa mwari gukiura kwa mukiri kuorire tene. Wathi thibitari cio nyene gutire no rigitani urathie na mbere na nitho twende kuga aikorwo ni matondo information yothe koretwo kututire turaria as members of parliament tondu nitukoretwo na micemani tukigeria kumupush that undu uria fati gukorwo gika especially uhoro wa migomo ndagitari magomete makiria mathiko 90 na ni ugwati munene muno hari andu itu na ni ugima wa mwiri kuratuika mundu wa Gatundu North aimaga Gatundu North constituency agathie Kijabi guthondekwo angi mathie Thika magakora gutire dawa angi magakora Gatundu South gutire dawa gutire ndagitari thibitari cia private riu nicio itigeirwo mawira tondu mundu na athie thibitari na gutire na dawa egutumo chemist uguo ni biashara cia pharmacies irathondekwo ni county government ya Kiambu. Makierekeria migwe kuri gavana Kimani Wamatangi mamenereirie wathani wake makiuga ararongoreria maundu matari na uguni kuri mwingi ithenya-ini ria kubonokia mioyo ya ciana, atumia na athuri aria marakwira thibitari-ini makiaga motungati. Na the governor has been adamant akoretwo ngathitie ndarenda guthikiriria ndarenda ona micemanio yake ungithikiriria reo the akoretwo gika publicly akiaria ati ndangiriha mundu utari wira but agreement ni mare nacio na ruti acio wira no regete kuona his part of the bargain. So we are telling him it's no longer business as usual. Aige maundu ma PR kando twambe tugitire ugima wa mwiri na andu aria marakua thini wa county citu cia thibitari citu cia county. So atumire niguo turie thirikari nene tunyitanire nayo agiko county government ya Kiambu niremetwo wira wayo wa thibitari. Ministry of Health take over thibitari icio to manage niguo tuhote kugitira andu aitu a Kiambu. Ibida-ini o riu thirikari ya kaunti ya Kiambu nireganite na ndeto ino ikiuga ici ni ndeto cia mabeni na maigirira na ati utungata wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu ni bindi ugacirite ona makiria. I want to confirm that all services are going on in all our hospitals. Today we have come here to Kiambu Level 5 Hospital to confirm and show that Kiambu Level 5 Hospital is operating normally. Kuringana na murugamiriri wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Patrick Nyaga bindi ya icera thibitari-ini ya Kiambu Level 5 ugite ni wigiririki wa county kube mwingi motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. And I can tell you authoritatively, for every 1,000 babies we take care of here, less than 10 is what we lose. Na kuona riria ndegwa igire ciarwa nyeki ni yekoragwo gwati-ini mwingi wa Kiambu ukuthi na mbere na kubinyiririka ni ngucanio cia utongoria uma wa ugaceru kana ubotomu wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ukithi na mbere na kuigirwo ni nduma. Thutha wa mugomo wa makiria ma mieri 3 wa arigitani kaunti-ini ya Kiambu, riu atongoria kaunti-ini ino ni meumiritie na kuga ciigana ni ciigana makiuria thirikari nene kwiyukia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ino niamu niremetwo ni gutungatira aikari ma Kiambu. Ngiribotera Inooro TV ndicikaro-ini cia mbunge kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Mercy Wadia wa Mũraithi.